Kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ icagi-inĩ cia Kayore, borithi rĩu nĩmarugũrĩtie namba ĩrĩa ĩkũhotithia aikari kũhũra riboti igũrũ rĩa ciĩko cia wĩkinaĩ. Kũringana na borithi, mũndũ o wothe no amenyithie maabithaa ũgitĩri igũrũ rĩgiĩ wĩkinaĩ ũkĩhandĩka kũmahotithia kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ. Unaandika ujumbe mfupi ya uhalifu. Ni kama kusema watu wanaiba hapa Sabasaba katika nyumba nambari 25. Tafadhali kujeni ama tuma usaidizi. Ukiandika hiyo ujumbe unatuma kwa 22068. Ikinya rĩrĩ rĩa borithi yarĩ kumana na kuongerereka kwa ikundi cia wĩkinaĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Hamwe na ikundi ici harĩ gĩkundi kĩa Gaza kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩang'angia aikari gũkũ. Ukiangalia hivi mtu ana simu hivi unaona ile ni getheri. Unaona ile ukichukua ile simu utajisaidia. So vijana wengi hapa wana kazi. Hata ni nyinyi tu mna bahati maybe kuna security. Ingekuwa hata maybe hakuna security hapa. Hizi kamera mko nazo hivi mungekuwa nazo. Ikundi ingĩ hamwe na 42 Brothers, gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩcagi-inĩ gĩa Soweto, Korogosho, ndũmwe na Tasia. Ikundi ingĩ arĩ Tsunami, Hapana Tambua Takataka na Yausa kĩrĩa gĩkoretwo matũũra-inĩ ma Soweto, Tasia na Komarox. Ingĩ arĩ hamwe na Nyuki, Usiku Saku na Portmore kĩrĩa kĩang'angagia aikari a matũũra ma Saika na Omama. Hizo vitu wakati nyumba zenu zimefunguliwa, watu wa bodaboda ndio wanabebanga. Ni kweli? Lazima tukianza tubadilishe kila mtu wa bodaboda hana makosa. Yeye amepewa kazi, si ni kweli? Lakini tunataka tujue akifungua wakati amembeba amempeleka wapi? Atuonyeshe. Nyanake nyingĩ iria cigarũrũkĩte kuma ikundi ici cigĩtetia kwamũrithio kuma rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ NYS na kuongerereka gwa ikundi icio. Borithi matũũra-inĩ mamwe makoretwo makĩhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Wanatuanika kwa Facebook kila siku wakisema sini magaza, lakini Pedra aulizwi na hakuna kijana ushutu wa Kayole akiwa soba. Kijana wa Kigongo Kayole watu wanakuanga wamevuta drugs. Kuna ingine pia imefika mtaani nasikia inaitwa Red Devil. Do na unga inaumiza mpaka watu wa primary school. Noma ni kukosa kazi. Unaona kazi ama pia akona kazi na ana support. So anafunga kazi anaenda kazi ingine. Na kazi inapatikana pesa rahisi ni ya kuibia mtu simu na vitu ndogo ndogo. Nyanake kaheri iria nĩ arũmĩrĩri a ikundi ici na makĩria gĩkundi kĩa Gaza nĩmerĩga kũũragwo nĩ maabithaa a borithi na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Riboti ya Inooro TV rĩtwarwo nĩ Macharia wa Gacuru.